Tariki ni nyanya mweri wa Oktoba mwaka wa 2023 ni muhoko wakwa ati ni watindia thayo na muthenya waku no kwagirira uwega na ni ndagiuka utoria ndakwiriria ati wona Ngai agitukinyaniria muthenya uyu ne gukorwo gikarira giteki kyo mumerekia gumenyirio utoria bururi wa Kenya uragithie na mbere na kuriuga ne maige tukuhariririe no mbere ndayare kitombe tumukire mamwe wa maria tukuhariririe na makiria ithaini riri. There will be no division in this government. President William Ruto and I talk the same language. President William Ruto, Minister Witiri wa Dhini Professor Kariuki nitiri kinalia serikali ya gutuma maafisa afurithi mwana wa Haiti akiwa Korea Kenya. Alimwambia amemtafuta kwa muda mwingi sana. Hawezi kumpata kwa njia rahisi hivi alafu amwachilie. Fatiri umugukora shakena ni thutha wake kugeria gwithirana murutu umwe kaunti-ini ya Kakamega. Prime Minister Foreign wa Israel Netanyahu kuhita kwa Hamas. Mukira no matemo na atire gajire hoko na mutabaro yura ukinyira na njira ya mwene live transmission turamemerekia kumugukumusha munene wa Kenya na gafiko gwetekera ko ni anaithu kuri muna Facebook ni @muthingi TV kuri muna wa YouTube ni @muthingi TV wona watu tigira ndomereri yako guhiku nituko tukimia mukira guko ni kwa Muthingi TV maida mode tugicemania nawe na ujete Kariuki wa Nduati ne gukorwo giteka tukianjiriria mohoro maito munini wa Legathi Gachagua ni ateanirie muhuwa wothe uri ugikorwo ho na makiria uri ugite na mbere na kuhujia ati ni gukoretwo na njatukano gatagati gake na President William Ruto akiaria ari kaunti-ini ya Nandi muthenya wa umuthi. Gachagua ni ataririe ati muroto wake ni umwe wa gutigirira ati ni makinyaniria kioneki kiao ya gutigirira ati ni makorwo magiteithiriria muingi na gutigirira ati na kiugo gitaru kia Mount Kenya ni kiakorwo gigicokanira hamwe irio rekanite gukorwo akiambika ndereti ya kuga ati ni gucokaniriria muingi ro hamwe na atongoria hagitaru giki kia Mount Kenya kuringana na Gachagua araririe ati hari na gicunji kia 13 hari igana na kiria giakorirwo gigithura moho wa Azimio la Umoja coalition no riotongoragia ni Raila Amolo Odinga ithurano-ini kia mwaka muhituku no ria na kiria kiararirio tariki 9 mweri wa mwaka muhituku wa 2022. Gachagua kiuga ati muoroto wake ni gutigirira ati ni ahorohia maundu mwe na gutigirira ati neta atongoria ro hamwe na ateti kuma gitaro giki na gutigirira ati ni maromakianiria na rwari rumwe. Gachagua ariti hingo igongona ria kanitha kana igongona-ini ria kanitha kuria mwena wa kana kaunti-ini ya Nandi. Ni igongona-ini ria muhoya kaunti-ini ya Nandi na riria riwekinyetio munini wa President Rigathi wa Gachagua akeri hingo igongona ria gwikia mbuthi icio uteti wa mwaka wa 2027 akiuga ati ruriri rwa kaunti ino ruri na rutha rwa gwitia kiria mangienda maundu manyitire President William Ruto baru na njira nene. And you have every right to demand services to the people of Nandi because you made a conscious decision mkaamuka mapema kumchagua William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nyinyi hamwezi kuwa tunaangalia maendeleo ikipita. No, lazima mfaidike kwa sababu inatakana namna hiyo. Kiruka cia uteti wa kirimaini Gachagua ni ataririe atiri na roto wa kunyitithania kirima kia rwari rumwe kiranira guturanira kuri ciothe cia gitaru giki mwaka wa 2027. Mimi na watu ya Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta wa sawa sana wa president, ilikuwa tupeleka barabara hiyo, tukasema hapana, huyu kijana ya Sugoi tunamjua, tunampenda, hakuna haja tukosea, ametusaidia, ni mchapa kazi, ako na maono, tumchague. Mimi nimesema watu ya Mount Kenya waungane because unlike the people of Rift Valley, mimi nilisaidia rais na nilijaribu lakini sikufanya vile ningependa. I would have liked to do much better. I gave President William Ruto from the mountain 87%. I lost 13%. I am looking for that 13% to give William Ruto in 2027 100%. Gachagua ni akinyiriria ati ndugu yake na President William Ruto ndithigithite akiuga ati mathiete na mbere na kurutithania wira hamwe na kwaria rwario rumwe.
The president and I are not foolish. And we are buddies, we are great friends. Even if we are speaking separately, we are saying the same thing. Tunasema kitu kimoja. Nasema, wewe rais enda msituni. Utafute huko ile watu walipotea mizio ile yote unaweza lete, chukua, tafuta na ukaunganisha Kenya, na kwa sababu wao wanalipa kodi uwafanyie kazi. Lakini ngome lako la Mount Kenya na Rift Valley ikuwa inachungwa. Gachagua ni atariria tetwa gutigirira ati andu aria mathurire ngwataniro ya Azimio mwaka-ini muhituku na makiria githurano-ini ni mamakiria kura githurano-ini kinene giukite kia mwaka wa 2027. Hii kutafuta watu wa Azimio, na hiyo watu hawakuwa wameenda Azimio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Kushikwa Friday, kufungiwa account, kuhagwa haras. Sasa hiyo watu wananitafuta wasema sisi tulikuwa tumetishwa, turudishe nyumbani. And I want us to shikane, wale watu ya mlima na watu ya bonde la ufa. Ile kura yote ilikuwa ya Azimio ya pale mlima na hapa, tukiweka pamoja is 1 million votes. Ni mieri nyitetwo mbaru ni atongoria kiheri na aria mekumagaretie munini wa president muthenya wa umuthi. We know our work. Sisi hatutaki kufundishwa kazi yetu, tunaijua. The kind of truthfulness ukonaye. You have been a very truthful man on shareholding. When we have Mheshimiwa Felix service, our shares zimefika. Adoini hamu Thingi TV ria kone Kariuki wa Nduati. Aya, ucio ni munini wa president Rigathi wa Gachagua ri kuria mwena wa Nandi na kuria kurakionekana ta siasa cia mwaka wa 2027 ikiambikite ona mwaka umwe riri kana riri bũrũri wa kũgwĩra mwaka umwe kuma moya thirikari. Atongoria itu niguo tukumoria kana hakwa ni mareke kana ni marutire wira muingi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũteti ũrigĩrĩrie. Tugithini na mbere ni ati nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ari akena akiaria ri mwena wa Ndendero guku ni kaunti-inĩ ya Kiambu na kuria ekunyitanĩire na ĩtĩkia kanitha wa Anglican no ri mwena ucio ni ateteire na njĩra nene ikinya ria thirikari iria gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti kugeria gũcokereria thayũ maya mokĩte rĩrĩ. Ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtũngiũmbũkĩrĩra na makĩria ni mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio ni Raila Odinga. Kindiki akiuga ati no muhaka mũtaratara wa gĩthirikari na makiria wa bunge ukorwo kirũmĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ athiĩte na mbere na kũruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtheremia ũndini mũguo akiuga ati ndukũ ciao nĩ ndare na wona kana wona ũthuthuria wa rika nĩmegũkorwo magĩtacokerio makinya marũrũ make wa riboti nĩ mũndũ wĩtwo Bashia Njere. Minister ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ anyitanĩire na ĩtĩkia kanitha wa ACK mwena wa Ndenderu igongona-inĩ rĩrĩa Kindiki arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria arĩa makuruhanĩtio ũhagũku-inĩ wa ũgitĩri mwena wa Lamu hamwe na arĩa manyitĩte itemi harĩ gũcokereria kwa ikundi cia ũndini mwogomu ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ mwena wa Shakahola. Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu ziwe zimeletwa na watu wanajificha kwa dini ya Kiislamu, ziwe zimeletwa na watu wamejificha katika dini ya Kikristo, ziwe zimeletwa na watu ambao wamejificha katika dini za kitamaduni. Kindiki ugite maritwa ma ekowirwa anene a Lamu ni magũkorwo magĩcabithio ngathĩti-inĩ gũkũ akĩra imaramari icio ciĩtware moko-inĩ ma abitha a borithi amu kwaga ũguo nĩ magũcemania naguo kũraihu gwa thirikari. Tutaweka katika gazeti orodha ya washukiwa wakuu wa ugaidi ambao uchunguzi wetu umeonyesha wao ndio wapangaji wakuu wa mauaji ya wananchi pale Lamu. Oho Kindiki ni athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhukia wĩkinaĩ mwena-inĩ ũcio wa Lamu. Na tutaomba ambayo itatusaidia kuwapata wale watu watupatie habari, na tutatoa zawadi maalum kwa habari zozote ambao itatusaidia kushika kati ya watu 17 na 19 ambao ni washukiwa wakubwa wa kupanga mauaji pale Lamu.
igoro rĩgiĩ ndeto ya gũtwarwo kwa maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti augĩte no nginya bunge hĩtũkie ũtabania wa operation ĩyo torĩa gatiba ya bũrũri yugĩte. Oho Kindiki nĩakindĩrire na kuga maabitha acio ona mangĩtũmwo bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti, bũrũri nĩũgũtigwo na ũgitĩri wa kũigana kuhurana na ekinae gũkũ bũrũri-inĩ. Maafisa wetu waungane na maafisa wa nchi zingine katika ulimwengu katika kikosi cha kujaribu kuleta amani katika nchi ya Haiti. Nchi ya Kenya imeambiwa iwe iongoze, lakini hii itakuwa operesheni ya kuleta amani kule Haiti. Mambo ambayo yamependekezwa na Umoja wa Mataifa kuomba Kenya kutuma kikosi cha askari wetu wa polisi ya taifa kuungana na wenzao kutoka sehemu nyingi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ombi hilo serikali kwanza itahakikisha peleka ombi hilo katika bunge la Kenya kwa mujibu wa sheria ya Kenya. Kindiki oho nĩaugĩte matiraregarega harĩ mbaa ya kũrũa na njohi cia ibango hamwe na ikundi iria ciehithanagia na ũndũire mũno kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, kiuga honge cia gũtigĩrĩra ndeto icio igũtigĩrĩra irĩ ng'ano iria cirĩthomagwo mabuku-inĩ. Kuna wakora ambao wanajificha katika maneno ya utamaduni kuumiza wananchi na kueneza itikadi potovu. Hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, kueneza itikadi potovu ikiwemo ukeketaji wa wasichana na akina mama wazee. Tumetoa amri kwa vikosi vyetu vya usalama. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wajere. Thegio mũno mũndũ gwĩtwo Bashia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na kũrĩa mũndũ gwĩtwo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki akiuma kanitha-inĩ wa Anglican kũrĩa mwena wa Ndendero. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ ndegũkorwo akĩnyia kana ndegũkorwo akĩnyenya mbara-inĩ nditũ ĩrĩa ambĩkĩte ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahukia tũrĩa nĩme na makĩria sekta-inĩ ya cukari na tũrĩa tũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ, akiuga atĩ arĩmi nĩ makoretwo magĩita maithori maingĩ kumanagia na wĩra mũingĩ ũrĩa makoretwo makĩruta na wendekĩria mamũkagĩra mũkĩrĩkana atĩ nĩ kĩndũ kĩnini. Akĩaria harĩ kĩganda-inĩ kĩa ũthĩi wa cukari gĩa Sony, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ mbara ĩno ti hũthũ, no nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyita kana nĩ manyitana na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo ĩkĩhukio, kuona atĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta mbeca nyingĩ cia kũrĩha arĩmi no ĩndĩ matikoragwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩo. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugie na ici. We are going to work together. We are stronger as a nation together. We are weaker when we are divided. Nĩ ritana rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩhunjia icera-inĩ rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza rĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, akiuga atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩtĩkĩria icigo imwe gũtigĩrĩrwo na thutha kĩũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao wa kĩũteti. We are going to have a new dispensation in Kenya where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes, and how all of us, without discrimination. Ruto akĩarĩria mũingĩ icera-inĩ rĩake ũmũthĩ cukuru-inĩ wa kothi cia mwaka wa ũrĩrĩ kaunti ya Migori nĩ augĩte atĩ icera rĩake rĩtiũkĩte na njĩra ya mahĩtia, no ĩndĩ ekinyĩtie kũu gũkorwo akĩeheria ũndũire wa mĩhaka ya kĩũteti. Hapa mara nyingi na sijakuja kwa sababu nimekosa mahali ya, nimekuja makusudi. Nimekuja makusudi, deliberate, intentional, kwa sababu mimi nataka kuondoa kasumba ya zamani
ya kusemekana ya kwamba kuna watu wanabaguliwa kutoka serikali ya Kenya. Ruto hindi ya isera riri na kuriagobithanĩtie mũingĩ na atongoria a gũkũ kĩharo-inĩ gĩa kambuni ya ũthii wa igwa Eyasoni nĩeranĩire gũkorwo akĩhũrana na arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate ũrĩmi wa igwa, ũndũ ũrĩa ũhahithĩtie arĩmi na njĩra nene. Mimi nitatoa pesa ya Wakenya tulipe wakulima, na hapa wakulima wa hapa wanadai kampuni yao shilingi milioni 865. So hiyo pesa nitatafuta, tutakuja kulipa kabla ya Disemba. Nĩ uge ũrĩa wĩkĩrĩte mwĩhoko atongoria na arĩmi mwena ũyũ makĩrĩrwo gũkorwo makĩrĩhwo mathirĩ mao marĩa makoretwo makomete ithĩ-inĩ ici wa mabilioni ma mbeca, akĩrĩra kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩhanda macira magoti-inĩ ma kũregana na watho wa kũguna arĩmi. Mimi nimepatia hiyo watu warning, the people who have taken the sugar sector hostage, and we know them, the people who normally go to court to block any meaningful transformation of our sugarcane sector. We want to give them a warning from Migori that this time round tutaonana na nyinyi macho kwa macho. Oho, Ruto nĩatĩtĩrithĩtie mũrũgamo wake wa mũtaratara mwerũ wa ũrũgamĩrĩri wa ithĩi ici, agĩtheria igũrũ rĩa kũneanwo kwa iganda ici kũrĩ andũ kĩũmbe, na akauga atĩ marongoreirie kwagĩrithia ũtungata wacio. Tumekubaliana tutakuwa na mpango mpya ya vile hii kampuni itasimamiwa, ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wanapata haki yao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV yakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Aya, thengia mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi nĩ ũndũ wa riboti na tũgakĩhoka atĩ tociugo no ĩndĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo sector-inĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩonana natuo. Tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ya mũndũ wĩkaine ta Ng'endo wa Njogu, na nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima tabarĩra itanyihĩire 14,000 bũrũri-inĩ wothe, na iria igũka kana iria igĩthũrimĩtwo rungu rwa mũbango wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cia gũtigĩrĩra atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakorwo ũkĩhũrwo cabi na gũtigĩrĩra kuria ukoretwo ugitwarithia na mbere no akorwo kigunika na njira iria yagiriire. Mwandiki mukaru rũhonge-inĩ rwa ũrigitani wa mũingĩ Mary Muthoni augĩte atĩ marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩrana, akĩaria kana arĩtio ũrĩ kaunti-inĩ ya Embu, na kũrĩa muoroto wake ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge Gitonga Mukonji, na kũrĩa augĩte atĩ mwena ũcio andũ milioni ĩmwe nĩo magũnĩũko kana matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na ũndũ ũyũ. Ũndũ gwitũ ti Ng'endo wa Njogu na riboti ĩno. Thirikari kugerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mĩako 14,000 ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri wothe muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Assessment of facilities kama 14,000. Itatusaidia ya kwamba kila mtu mwenye atapewa the social health insurance unaweza ukatibiwa anywhere. Kiaria hĩndĩ ya kwambĩrĩrio kwa mũbango wa NHIF wa gĩcigo kĩa Manyata na kũheanwo kwa mbacarĩ cia cukuru cia mwanya, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni augĩte atĩ mũbango wa NHIF nĩ ũrongoreirie kũhingia ũrigitani wa ũgima wa meciria, ũrigitani wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ta kansa harĩ mũndũ o wothe. Na pia tukiangalia tunaona ya kwamba watoto wetu wengi wamepotea sana, na saa zingine wamepotea kwa sababu ya drugs, saa zingine wamepotea kwa sababu ya stress, saa zingine wamepotea kwa sababu tu wako na influence ya wale wengine. Na katika vijiji zetu tumeona wanajiua, wanajitoa watoto wadogo sana, 20 years, 30 years, unakuta mtu amejiua kwa sababu ya mental health. Ongereire atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra wa gwĩkĩra honge cia ũgima wa mwĩrĩ guothe bũrũri-inĩ ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti nĩguo kũhũrana na mogwati ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa mangĩoneka hĩndĩ ona kana thutha wa mbura ya El Nino. Ile magonjwa inaweza ikakuja na hii mvua, na kama Ministry of Health tumeweza kuunda wenye watatusaidia huku ground pamoja na community health promoters na county governments, ndio tuweze kusaidia watu kwa
mambo yenye wanafaa kufanya katika pale nyumbani. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji ugĩte atĩ nĩ harĩ bata wa kwandandũra NHIF, akiuga andũ milioni nyingĩ nĩ mekũgunĩka nĩ mũbango ũyũ gũkĩra mbere. Mimi nataka pia kushukuru tena kwa sababu ya kufanya NHIF iweze kuwa ina cater for the expenses kutoka level ya dispensaries kwenda mpaka level 6 na level 7 hospitals. Mũkũnji nĩongereire atĩ mũbango wake wa NHIF wa mwaka ũyũ ũgũteithĩrĩria andũ 600 no kũhũthĩra milioni 1.8 gũkũ akĩhokania kuongerera mũigana wa andũ aya maita merĩ mwaka ũkĩte, kũrĩa muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra andũ othe a Manyata nĩ magĩa na motungata mega ma ũrigitani. Saa hii tuko na 600 beneficiaries in Manyata constituency. Tunaelewana hapo? Na I hope I can get more resources ndio niweze kufanya kubwa zaidi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Ngatho cia mwanya mũndũ gwitũ ti Ng'endo wa Njogu nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa tũthiĩ riboti nĩ ĩngĩ ĩrĩa yonekanĩte gũkĩrĩria na nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe ya mũrutwo ũmwe na ũrĩa umĩte thukuru-inĩ wa Motuma Girls mwena wa Butere gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ manyitĩtwo nĩ ihoru na nĩ thutha wa mũirĩtu wao kũhingĩrwo ngari-inĩ ya father wa thukuru ũyũ, gũkĩrĩkana atĩ ararĩ na muoroto wa kwenda kuma. Gũkĩrĩ ũguo arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ nĩo maraka kana nĩo marakorirwo makĩrũgamia ngari ĩno ya father, no ĩndĩ gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo akĩenda gũtabania ũndũ ũyũ. Hwaiini wa Kimani nĩ aratũtarĩria. Anachukua huyu mtoto anafungia yeye kwa gari, anafanya maneno mabaya kwa mwanafunzi na ni usiku saa 3. Kwa nini sasa kwenda kule station anaandika report ni defilement? Wisha jamaa kinene ni kiongete kaunti ya Kakamega mwena wa Butere shukuru wa Motuma Girls High School thutha wa father umwe kuingia shukuru wa airĩtu mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ na kũhingĩra mũtu ũmwe wa kĩrathi kĩa form 3 ngari-inĩ yake, na thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ararũgamia ngari yake na gũthiĩ nginya gate-inĩ akĩenda gũthiĩ na mũtu nja wa shukuru. Kitu ambacho litendeka, niliona gari kulichukua kama dakika kidogo. Baada ya dakika kidogo nikaenda kwa gari kama imetulia hapo, nikaita father, uko na shida? Hakunijibu. Nikakaa kwa gate sababu tulikuwa na light. Kũringana na mũrangĩri wa cukuru ũyũ, mũrutwo ũyũ arakomete rungu rwa gĩtĩ gĩa thutha ngari-inĩ ya mũhunjia, no ĩndĩ ngari ĩno ĩtanakinya kũhingũrĩrwo gate, arutwo a cukuru ĩno maroka mateng'erete kũrĩ mũrangĩri na kũmwĩra ngahingũre gate ĩyo, amu father arenda gũthiĩ na ũmwe wao. Alipotoka huko akakuja nikasikia tu akiniambia soje usifunge gate, kuna mwanafunzi ndani ya gari. Kweli niliitisha na father, nikabisha mlango akasongesha kioo kuangalia chini, kapata mtoto amelala chini ya kiti. Na thutha wa kũgiana na mũrangĩri, father akiuga nĩ ekũhĩtũka na gate ĩyo, nĩ araharũrũkirie gĩcicio na mũrangĩri arona mũrutwo ũcio na aretana kũrĩ father mũnene. Na nikamwambia fungua gari. Sasa nikapata mtoto amelala chini, ndiye ameangalia yule kama amelala ndani ya gari na huyo amekaa kando. Nikamwambia shukisha mtoto arudi afanye nini, aenda alale. Na kaniambia fungua gate ama nipite nayo. Sasa madam akakuja tukaongea naye, baada anakataa. Father akakuja mkubwa tukaongea, father akaongea naye akamwambia toa mtoto, akamtoa na akasema kwamba wacha kesi nitashughulikia kesho. Ona gũkĩrĩ ũguo, Jessica Lukanga nyina wa mũrutwo ũyũ yakaire thirikari na ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kuoera father ũyũ ikinya, kuona atĩ gũtuĩkaine kũrĩa arendaga gũthiĩ na mũirĩtu wake mathaa-inĩ macio na kana nĩ aramũgerete ngero. Father alikuja shuleni akatuma mtoto shule kwa gari yake simu, baadaye akafungia msichana ndani hiyo gari yake. Mtoto wakati ulikuja tukaongea na yeye, wakati father alikuja kwa gari, father alimwambia muda mwingi sana, hawezi kumpata kwa njia rahisi hivi alafu amwachilie. Alijaribu hata kumpandia juu yake. Andũ a itũra nĩ mathing'ĩrĩirie gũkorwo na mathaa marĩa father aya mabatiĩ kũingĩra na kuma cukuru-inĩ, na mabatha aya makoyagĩrwo makinya marũrũ rĩrĩa makuruhanio na ngero ta ici. Priest anatumia
yake kukuja kudhulumu our community, kudhulumu wasichana wetu. Hata hakukaa cell, hakushikwa hata siku moja, alitoroka, walimsafirisha huko. Mtusaidie. Na tokeo hili lilitushangaza sana kama father kupatikana kwa shule za usiku, na kama sisi serikali hatukufurahishwa na hilo neno. Sasa tunaomba tuwe na wakati wa father kuingia kwa shule kama wako na maombi, na wasiwa kuruhusiwa kuingia kwa shule watu wote. Bufuatara Mudingi TV gatoa elimu wa Kimani Bikira mitume wenye heri. Tukiugete gatho shimwanya wa irimu wa Kimani ni undu wa riboti na ni ugututwara kahinda-ini gaitu ga mbere ga gwikiria twambe twikiria tugetigire guthiura mitambo ni amu ni turacokereria na riboti makiria. Muremi muramati na nie njoroge na hinde ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, tugabundithia ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi. Hinde ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga njoroge. Na umuthe ndirakwira umuthe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV. Withomere, wionere na uhige no uremi. Ririkana gibindi niki muremi muramati. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira uria ndiraga na guku ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri turi na mwĩhang'ĩri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki haria rugongo ni oguku ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. ya gatho cia mwanya mwirori wakwa na guthii na mbere na kurumanira hamwe na ithui twikumenyithia utauria bururi wa Kenya uragithi na mbere na gukigariura ndende tombe riu tume nja ya itoka cia bururi wa Kenya
na kumenyithia ati nake Prime Minister wa bũrũri wa Israel uria uikaine ta Benjamin Netanyahu ni rumite kinia kiuga ati no mwaka gutigirira ati ni erihiria kumanagia na itoi iria ithikĩtie gutharĩkĩra bũrũri wake wa Israel na iria kana na iria ciumĩte bũrũri-inĩ wa Palestine na aria moikaine ta Hamas. Gũkĩrĩ ũguo matharĩkĩra njĩrĩirie muthenya wa kinyeria riu andũ kana nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩgwatĩra matũra 22 uko kiuga ati magana ona ndero nĩ makiri kana aikari bũrũri-inĩ ũcio nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩte mĩoyo yao kumanagia na tharĩkĩro ĩno. היעד הראשון שלנו הוא קודם כל לתאר את השטח מכוחות האויב שחדרו פנימה ולהשיב את הביטחון והשקט ליישובים שהותקפו. היעד השני במקביל הוא לגבות מחיר עצום גם ברצועת עזה. היעד השלישי הוא לבצר זירות אחרות כדי שאיש לא יטעה ויעשה את הטעות להצטרף למלחמה הזאת. אנחנו במלחמה צריך לשמור על קור רוח. אני קורא לכל אזרחי ישראל להתאחד כדי להשיג את היעד העליון שלנו, ניצחון במלחמה. I spoke with Prime Minister Netanyahu this morning. I told him the United States stands with the people of Israel in the face of these terrorist assaults. Israel has the right to defend itself and its people. Full stop. There's never justification for terrorist attacks. And my administration's support for Israel's security is rock solid and unwavering. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Aya ni riboti turagithii na mbere na kurumania nayo na nitukumenyithia utoria gukorwo igikiyumiria na mbunge a Mohoro wa thirikari ni maugite ati ni megutigirira ati ni manyitanira na njira iria yagirire na gutinga maminista othe ni gutigirira ati utungata wa muingĩ wa kurogia kana utungata wa kurogia kinyira muingĩ na njira iria yagirire matongoretie ni mbunge wa mbere ya rugongo no ri wikaine ta Geoffrey Ruku maugite ati matikwirorera a minister makiagarara watho ndio kinyaria murotoria mambikirwo na makiria ni President William Samoei Ruto. Ayabona kwa mheshimiwa Karobia wapi ndugu ya mheshimiwa Karobia? Ministers of government who are appointed to serve in those positions in trust of the people of the Republic of Kenya. If they don't utilize their responsibility in the most appropriate way, if they are going to misuse the public resources, we as the members of parliament, we will be quick to deal with them in parliament. Wakati niliingia bunge mimi nilisoma kazi yangu haraka sana. Kwa sababu nilikuwa naitisha kazi ambayo mimi naelewa. Na one of the work ile tunafaa kufanya ni kuhakikisha serikali imefanya kazi yake. When it comes to the work ya mbunge ni kuhakikisha we have oversighted the government. Na tumehakikisha mahali ambayo inaweza enda mbaya, tumeiambia before iende mbaya. Cabinet secretaries ambao wamepewa kazi na His Excellency the President William Ruto watoke kwa maofisi wakuja hapa mashinani wasikize mashida yenu. Saa hii tunatimiwa Lidheka Ritori ambaye anasimamia kahawa. Akuje atuambie pesa ya kahawa itafika wapi, itafika lini na tutapata vipi na kahawa tutapeleka wapi. We will be quick to proceed with the motions of impeachment or removal proceedings if we are not going to take care of the resources collected from the people of the Republic of Kenya. Viti ambazo wamekalia sahihi wamepewa na rais from sio viti yao, viti ni yetu. If you are a minister, a PS and a senior government official, you have to support the president by doing the right thing in your office. Haya, tukithina mbere tena cio ciama cia ANC na Ford Kenya na iria na makiria ikoragwo inyitite meri ithwiro ria bũrũri-inĩ cikoretwo na njatũkano na nĩ thutha wa memba ya 300 kurega kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA na kuria makoretwo mohera gũkorwo makĩingĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maumĩrĩria kĩama gĩkĩ kũringana na mwandĩki mũkaru na makĩria kana mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA Cleophas Malala no ukoretwo gĩthĩnĩrio ũndũ ũyũ ugĩte atĩ no nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkĩgĩa na makĩria gũkĩrĩ ũguo mĩikarĩte wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kakamega Dennis Muhanda
bari na Mohoro Hwaiini monekanite gukorwo makigia na mawoni matiganite amemba makiuga ati ici ciathie na mbere cia gucungiriria undu munene gukena Ayebota kwa mheshimiwa Karobia, wapi ndugu ya mheshimiwa Karobia? Wenzetu pigeni makofi. Karibu sana. Kisaka karibu. Na mwenzetu pia Samson karibu katika chama. Nafikiria rais Penyako na pamoja SG wanaona hii alikuwa mtu wa ODM mtu Muluya anapata Muluya amesimama katika kiti. Alafu anaenda huko Bungoma anatafuta mtu mwingine anataka kuja asimame katika hiyo kiti. Na viti za UDA ziko na viti mingi sana kutoka juu paka chini. Secretary General mwenye amesimama ambaye ni mtoto Muluya ambaye anaitwa Cleophas Malala ako katika hiyo kiwango. Unakuja unaleta mtu mwingine ampinge kutoka Muluya mwenzake akuja ampinge katika chama. Tunasema Waluya inafaa tukae pamoja. Tusipokaa pamoja tutaenda mahali. Account ni kwamba na register watu 1000. Kwa hivyo hata saa hii tunaendelea watu wote wa East Kabarak kupoteza kiongozi baraza na wale waheshimiwa ambao mlikuwa Kakamega, sikieni vizuri, haisaidii mkulima. Mimi bullfighter mtetezi wa wakulima wa Kakamega na Western Province ninasema to hell with zoning, we must enjoy free market economy. Mama yuko hapo, kuna bishop yuko hapo, sio governor. Tusimame tufanyie wananchi kazi. Tusidanganye watu miaka ishe hawaoni chochote, kuja na 200 tena tuwape na tuende. Waambie maneno, tusingoje sana kwa matari. Naambia tu tutembee na serikali ambayo iko. Mimi ni supporter wa Dr. William Ruto na mimi niko kwa chama cha UDA, na naomba tumshike mkono na tumuombe. Maombi ya mama Mungu anasikia. Wa wananchi wa chakula shikarikario tugithina mbere ni ati na warutwo matanyihire 42 ni matigite guthie thukuru na makiria kuma kaunti-ini ya Pokot one kuringana na riboti irereketie kurekererio ni ruhonge rwa UNICEF. Murugamiri wa githomo kumeno Mohoro Hwaiini ashakaite na mbeno akiuga ati aya kuongerereka kumanagia na wagi wa ugitiri na makiria uria thiete na mbere na kuoneka icigirira-ini cia kaunti ino. Oho ni mathiete na mbere Nduati ngaragu nene ire kuretwo githi na mbere na kugumira mwena ucio ni mwe wa maundu maria macungiriirio gukorwo kionekana gukorwo kiambatira na njira nene. Nyendo wa Njogu ni aratariria. Ushoge muhera kumana na gutukana kwa riboti yo, riboti iragithi na mbere na kuhariririo nyambe gushoge muhera na ni tugukorwo tukurehera riboti na makiria tugithi na mbere tuthi na mbere ni ati murugamiri munene wa ikundi kia wigithia kia Hazina Sacco ni ugite ati thirikari ya Kenya Kwanza kuhitukira uruti wa magoti niriketie guthi na mbere na guthinyiriria igithia Sacco ino kuna ati gicunji kinene kia igithia riu ni mathiete na mbere na kuoya maroni kana maroni na ikiro kinene. Dickson kuigu nyitete baru mikarigite wa Sacco ino no ririkaine ta Evans akiuga ati akiuga ona gukorwo Sacco ni irerutaniria muno gutungata amemba ao urehi wa magoti ni ukoretwo kimahinyiriria na njira nene. As the country goes through tax increase tax regime, definitely the SACCOs is also facing a lot, because as you can go back to the finance bill, there were so many other taxes that were given to corporate, and we are really feeling it because our income tax and bracket down because of the tax and because of the difficulty that members have currently. So I want to confirm that even the management expenses, even the loaning, people are not taking loan, that's another challenge.
We have gone ahead even to do investment in other vehicles because members cannot be able to accommodate their desires and the demand because of the expenses are incurred. So there's a lot, but I want to confirm that we have not reached a point where we can say we are in a crisis. My name is Dixon Okungu, the Chief Executive Officer of Azina Sacco. As an organization, we are happy with our membership in Siaya, other neighboring branches, and the boards of our Sacco made it possible to open a satellite office to bring our services. Riboti cia kuria mathako-ini na ko tukimenyesha na ciire tũragĩthiĩ na mbere na kũriũnga koguo tombe twĩkĩrie nĩ tũracokereria. Mutorera-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno tuwa ndakimenya ngoma na tikihi ndakimenya na ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwanki tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mwiroreri wa Muthingi TV riu turi na uhoro mwega kuri we uri na mweke wa kwihotanira kimandika gya ciringi 100 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biz. Guthaka ni uhuthu, urahingura thimu yaku ugathie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number ugekira 825454, account name ugekira Muthingi, ugacoka ugekira ciringi 99 peke yake. Ririkana ore urathaka maita maingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira. Wihikahike ukorwo uri umwe wa ahotani a mbeca baribari a o muthenya. Muthako uyu ni mwitikirie ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini BCLB na ndwitikiritio kuri ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18. Thaka na uigirĩrĩki. Tukiguduka kuri haro-ini tukimenye uria maundu maragĩthiĩ na mbere na gwĩbarita mbĩtĩka cia mbere na makiria cia Kenya Kabaddi Sport Federation kunyita itemi kaunti-inĩ nĩ irakorirwo gĩtabanirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa timu ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ nĩ marakorirwo makĩrora na timu ya rũhonge rwa maabitha a borithi na kũrĩa maabitha a borithi na kũrĩa marakorirwo makĩkomia timu ĩno na pointi ithatũ, kuona atĩ timu ĩno irakorirwo ikiuma na pointi 33 gũkũ ĩno ĩngĩ ya maabitha a borithi ikiuma na pointi 30. Mimi nafurahia sana kwa game ya leo tumecheza. Ingawaje tumekuwa na challenges 1, 2, 3 lakini tumeshinda. Tukiangalia game ya NYS na ya AP kwa ufupi tu wanatukaribia lakini na bado logo ni moja na bado tunaendelea na game ambayo tunaenda kucheza next. Nafikiri ya kwamba
watakuja kuona mazuri kutoka kwetu. Ni kurari na gikeno na makiria kiharo-ini kia Oljororoko guku ni kaunti-ini ya Nyandarua na kuria kurakunguyagirwo muthako wa boxing. Timu inyanya ni cirakorirwo ikinyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia boxing na kuria ciana nini cirakorirwo cikĩheo kamweke ga kũnyita itemi ũndũ-inĩ ũyũ kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa mathako maya na makĩria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua no rĩũĩkaine ta John Kariuki nĩ augĩte atĩ mbĩtĩka ici nĩ iteithĩrĩirie na njĩra nene mũno harĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ oro hamwe na ciana hamwe. Chief Officer wa idara ya michezo na vijana katika serikali ya Nyandarua ambayo inaongozwa na Dr. Moses Kerie Badisha as the governor. Na katika hali yetu ya kutafuta vipawa kwa vijana tumeonea kwamba huu mchezo wa boxing ndio moja haujatambulika hapa Nyandarua. Watu wamekuwa wakiona vijana watu wakicheza TV kwa boxing kwa TV other forums, lakini hawajaiona kwa ikiwa live. Leo tumeleta hiyo michezo hapa, vijana wameparticipate na tumepata vijana kutoka Kinangop, kutoka Daragwa, kutoka hapa Oljorok, National Polytechnic ya Nyandarua, na tumekuwa na vijana kama 200 hapa wale walikusanyika. Mashabiki pia wametokea kwa wingi sana kuona huu mchezo. Na tumejitolea tukiongozwa na governor kuimarisha huu mchezo kama ikiwa game mpya katika Nyandarua. Boxing ni mchezo wa maana sana, imetajirisha watu wengi, it is a source of income, na ndio tumekuja na hawa unaona hapa bere, hawa ni international players, former international players, na ndio tukawalete ndio vijana wetu waweze wakaona ati wanaweza pata riziki yao kutoka kwa mchezo wa boxing. Tutaipeleka kila pahali, tutanunua vifaa inavyofaa kama ring, kama uniforms, punching bags and all other equipment that is needed. Ndio mchezo wetu uweze ukaendelea. Otherwise tunashukuru governor, tunashukuru serikali yetu sababu ya kutusupport ndio mchezo uendelee. Nimekuwa nikichezea timu ya Prisons na pia nimewakilisha Kenya. Nimeenda mchezo kama Olympics in 88 nilikuwa Olympic Games na Robert Wangila akipata gold. 87 All African Games mimi nilileta gold ya kwanza. Hii mchezo ilikuwa hapa Kenya. Nimeenda pia Commonwealth Games huko Auckland, New Zealand, nikakuja na silver. Kwa hivyo leo tumekuja kupromote upande hii. Jackson Musomba, Simon Kimaturo na Ben Mumo gwata Francis Bidini marikiri kuhotana mbĩtĩka-inĩ cia golf Asia ECB Africa ya irathĩro mwena wa Machakos arĩ mbĩtĩka iria manakorirwo makĩrĩkia kwĩmathĩra pointi 115 ũkĩrĩ ũguo kana kĩaranĩria na andĩki a mohoro Jackson iria marĩ na matanya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩiyũkia ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia finals na iria igathakĩrwo mwena wa Karen mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. I'm quite excited. I'm very honored, and today was quite a good day. We tried our best as a team, and we managed to pull a good score, which I'm proud of my team. And come the final in Karen, we are looking forward to that, and hopefully we'll be able to perform as we did today. My team, I think, both first 9 and second 9, we were able to pull good scores, and yeah, through team effort, and we're able to play a good game today. As a team, we'll try to practice more, we'll try to improve on the faults we did today, try to get better scores, and hopefully come Karen, we'll be able to perform better, hopefully we'll be able to win, and we're looking forward to that. Yeah. I tell them golf is fun, golf is a good sport, it's quite interactive, there's a lot to golf, and I'll tell them to, if you're not playing golf, you can start playing golf. If you're doing playing golf, keep playing, keep improving, keep practicing, and you'll be good at it one day.
Beteka inene cia ligi nene guku bũrũri-inĩ nĩcio Kenya Premier League. Mũthenya wa rũciũ maũndũ makoma hano timu ya Mohoro Youth magakorwo makĩrũa na timu ya KCB na timu ya Bidco United makana timu ya Bandari FC. Macio nimo marĩkuo thĩinĩ ya irĩkuo ya Mohoro na atakĩrĩ nganja irĩ ngatho cia mwanya kumanagia kũrĩ andĩkĩtwo othe a Mohoro na arĩa matinda makiũrũra akaunti itiganĩte oro hamwe na gũkiuma kũmathĩra mohoro maitũ na makĩria ngwĩraga nĩ mohoro mathuthuria na makũyokeka na no ithuĩ no tũkoretwo tũgĩtamba. Rĩu nĩ ndarĩkia gũcokereria ririkana atĩ mũthenya wa rũciũ twacemania na ngĩya gĩtũkinyania tabarĩra-inĩ ya kũrũnga igĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwenjera ũteti na ũtongoria wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Kuna atĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua atĩ muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitithania kana nĩ akorwo akĩnyitithania kĩrĩma na makĩrĩa othe gĩtarũ kĩa Mount Kenya tũkorwo tũkĩranĩria na rwario rũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo ona gĩa gĩtũkinyanĩria nĩ tũgakorwo na mũthikabu ũĩkaine ta Bishop David Gĩthii ũrĩa watungataga ta modereta wa kanitha wa PCEA. Mũthenya wa rũciũ oke twĩre atĩrĩrĩ gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kiumĩte kũ no nginyanagia hau nĩ ũgũkorwo ngĩkĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi nĩ wakorwo arĩ mũharĩrĩria wa mohoro maya na timu yothe ĩrĩa yakinyanĩria ũhoro ngatho cia mwanya. Wanangai tũkinyanĩrie nĩ tũcemania mũthenya wa rũciũ ta Elsiereria Kimani we director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ mahinda mothe tũngĩcemania nawe ũnjĩte kaitũ wa gũthiĩ mũciĩ witũ na wa kĩhumo gĩa gũtherema gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ngai njega.